Thukuru wa muthingi wa Mathari kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũmwe wa thukuru iria igunĩkĩte na mũbango ũyũ, na makĩria kuona atĩ irathi iria ciana ikoretwo ikĩhũthĩra itirĩ ciakwo werũ kuma rĩrĩa ciakirwo rĩa mbere mĩaka-inĩ ya 80. Mĩhang'o ĩno ya gũcenjia ũthiũ wa thukuru ĩrakinyanĩrio nĩ wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩa Nyeri Town, gũkĩrĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ĩcenjetie thukuru 52 ĩndĩ ĩtanyĩte gũcenjia thukuru 70. Tota rĩu kĩoro kĩa arutani atwambĩrĩire na kĩoro kĩa arutani nĩ kũgwakĩra gũwaga nĩ atũthondekeire kĩoro, oho nĩ aracokire aroka aratũthondekera cukuru kũrĩa ciana cirakinyĩte kũhana ta ikurĩrwo, irathi ikambũka gũkaga nginya rangi cia irathi tirarĩ nginya rangi, macio mothe nĩ aratũthondekeire na aratũthondekera wega. Imwe nĩ cironeka nginya ta irathi ingĩramomokire tondũ ona mũthanga ũngĩrahutirie hanini ũraitĩka ta tĩri, na nĩ muona mbeca iria cirahotire kũgaĩrwo cukuru ũyũ nĩ cirahotire kũrĩkia irathi ciothe. Turahota gwaka wabici, turahota gwĩkĩra rũgiri rwa kũrigĩrĩria cukuru ĩno kumanagia na ng'ombe na mbũri iria cigĩkorwo cikĩingĩra kũrĩa kĩharo. Aciari amwe no yo nĩ makenereire waki ũyũ, makiuga hau kabere matiraikaraga na thayũ meciria ũrĩa irathi iria ciana ciao irathomera ihuana, na makĩria kuona irathi nyingĩ itirarĩ na ndirisha, na koguo arutwo makoretwo magĩtũngana na heho, ĩndĩ rĩu thĩna ũyũ nĩ ũmehereire, na mwĩhoko wao nĩ atĩ arutwo nĩ makwambĩrĩria gwĩka wega igeranio-inĩ. Macukuru maingĩ arameka kĩrĩa twĩtaga renovation kana gũthondeka kũrĩa gũtarĩ ndirisha, kũrĩa gũtarĩ floor na kũrĩa gũtarĩ painted kana ke, na nĩgetha nginya mwana rĩrĩa hĩndĩ ciothe rĩrĩa mwana arathoma akaigua na gakorwo na hinya ũcio kana gũkorwo na motivation iyo ya gũthoma makĩria. Ũigĩrĩrĩki kana wĩra ũrĩa mũritũ rĩu watigwo harĩ mũndũ wĩtagwo mwarimũ na mwana na mũciari, nĩgetha kĩndũ gĩtagwo gĩthomo kĩarahũke, na nĩguo kumanagia na hau constituency ĩno ĩkorwo ĩgĩtongoria mathomo o ta ũrĩa na hau kabere yoĩkaine Nyeri ya gĩthomo. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia, mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Sarah Korere akĩhingũra irathi 4 thukuru-inĩ wa secondary wa Silimon, augĩte nĩ harĩ bata wa kuongerera thukuru mwena ũcio, amu gĩthomo nokĩo kĩronekana gũteithĩrĩria harĩ kũnina riboti cia ũici wa mahiũ. Iwapo hizo shule hazingekuwa hapo, hawa watoto zaidi ya 1000 wangekuwa vile vichakani, wakiongojea kuwa mabibi za watu, wakiongojea kuwa majambazi wa kutumia bunduki haramu kuangaisha raia. Na mimi napoona hali ya usalama katika Laikipia imechangiwa pakubwa na ukosefu wa shule katika haswa maeneo wanapoishi wafugaji. Korere nĩ atarĩte atongoria a icigo ingĩ iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ merutanĩrie waki-inĩ wa thukuru, tondũ ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩkũhe arutwo ũndũ wa gwĩka handũ ha gũikara mĩciĩ-inĩ kũrĩa mangĩingĩra ikundi-inĩ cia wĩkinaĩ. Unapata kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo hata washa shule ya upili hata ya msingi hamna. Kwa hivyo unataka wale watu wabadilike vipi? Mimi mwenyewe natumai kwamba na ninaamini sana kwamba elimu inabadilisha pakubwa sana. Augĩte ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo wabici nĩ ahotete gwaka thukuru cia mũthingi 13 na cia secondary 5, ũndũ ũrĩa onete ũguni waguo, amu riboti cia ũici wa mahiũ nĩ inyihĩte na gĩkĩro mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.